Nya katika hehe kau. Hi everyone. Kwero atia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Karibu sana. Ndiye kana microphone ici ni iraruta eko ni gukorwo cire igiri no ndukamake. Nyite no. Njari ena emwe. Nikwega. Ndire uru by the way. Haha turi ni rungu rwa t-shirt ya nduthi. Ni thito. Ni hari haigagwo mbembe na ngũ na makandania. Riu mutikenjũĩ ti Barothi wa Thayo. O uria mwe. Riu ri twi kundu gwetagwo Embu. Embu ni gwetagwo atia guku? Jakairi. Jakairi. Kairi. Jakairi. Kutoka Kifu. Tiko muthuri uretwo Muturi. Muturi. Muthuri we haitagwo Muturi. Muturi. Samuel Muturi. Yes. Na twagiuka kumucerera na ino ti thabari ya mbere ni aracereirwo ro ringi ni my sister witagwo Wambui wa Njihia na ni umuthi ndamwira ni tugitwo gakimucerera twi hamwe na nikio tukinyite guku itura ria Jakairi ini so ndirakienda riu tukihota gukorwo na undu ucio wa kwaraniria. Haya ndikuigua kaga kamera-ini nĩndaiguĩka. Haro nĩndaiguĩka kamera-ini. Aya. So Embu my home, yeah, wako on. Good. So tukiri haha na Wambui wa Njihia na tondu niwe mwene uhoro ri ni ndoka ondi mutirimari ngwendaga ambe ya introduce niki tureka guku na okite guku niki onete kiu gitumite no kone ona muthuri wi haha ri nitukwenda ataririe makiria na kiore wi haria kamera-ini ni wega aikare gituonagia ikane kuhuthira kamera wi hau nigetha Wambui. Yes. Karibu sana. Ndakugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you. Ni tondu wa kunyitanira na ithue mathai-ini maya na kwina mbura kwina kirathimo kia mbura na twi mwena wa Embu toguo Barothi auga kundu gwitagwo Jakairi Kivwe. Ni ndokite last week thutha wa kwirwo kwina muthuri ukoretwo bedridden for 18 good years, Mr. Muturi, kuma agwirwo ni muti ukimugutha spine na gituika paralyzed. So for 18 good years muthuri ndari athondekwo na nikio turaigire twitike Embu ino nigetha ahote guthondekwo toria murona maguru make ni mathuku muno na koguo nituronire tuoerere ni tondu family no ndiri no hoti nigetha tuhote kumateithiriria o uria tungihota. Muthuri uyu athondekwo aturaga oriri, they do not even afford diapers. So na mutumia wake ni atwirire ahuthagira nguo ciake iria nguru agagicoka agagicite. So it is a desperate situation na niturenda kumateithiriria. We are so lucky today gukorwo na ndagitari tondu ithuĩ tuoka tutiamenyaga kesi ino yetagwo atia Barothi no ni tuonaga we ni murwaru ithuĩ tuonaga maguru no tutiramenya kimekite tutiramenya. Riu ndagitari haha na nitukwenda korwo gituhe analysis nini Yes ya thina uria wina muthuri uyu ona atariria thina ucio ri yes nitugubatara twethe kanyamu oka kwamba kumutwara thibitari niguo nigetha ambe amukirwo tumutige kuu tondu waiga ni miaka 18 atakoretwo 18 years. Nenda imagine mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV mwana agaciarwo miaka 18 mwana agaciarwo na akaheo kibande gia bururi muthuri uyu mucii ataretwo thibitari. So nikio gitumite tugiuke guku nigetha tunyitanire kolambo iyo ngai ateithiririe haria guteithiriria nigetha muthuri uyu akorwo agitwarwo thibitari maguru macio make kororwo kana kwina kesi ingi gikorwo yumanite na maguru maya tondu ni gwikwo na maundu maingi na nigetha angigetigwo kuu thibitari akirorwo ri tikwenda kumutiga by the way tuoka tutiramutiga mucii tugutigathie thibitari wona ko ni ambulance ikumugira haha ikumugirwo haha nigetha atwarwo thibitari tumutige kuo akirorerwo kuo
Ndikana Wambui. So ngwiciria ngũkweherera haha nigetha ũhote kũ-liaise nao mũhote kwaranĩria. Okay. Karibu. Haya. So ngwiciria ũndũ wa mbere tũkamba gũthiĩ he ndagĩtarĩ na nĩgetha ndagĩtarĩ ambe atarĩrie atwĩre ũũ nĩ thĩna ũrĩkũ nĩgetha ndagĩtarĩ ambe atwĩre nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio, and then kuma hau. Okay. Haya, kenyanĩrĩre. So ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Na kuhĩrĩrie kamaikrofoni ũguo nĩgetha ũtigakorwo na thĩna wa thauti. Haya. Tareke ndagĩtarĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũkire na warora mũthuri ũyũ na wona magũrũ make ũrĩa mahana. No tũhote kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ? Okay. Ũyũ nĩ thĩna twĩtaga paraplegia kana kuonja kwa kuma hava the lower back gwĩkũrũka. Na ũyũ nĩ thĩna wonekire nĩ ũndũ wa a spinal injury. Ĩndĩ yagwĩrĩrwo nĩ mũtĩ o toguo warĩkia gũtarĩria mũnyiginyigi wake wa mũgongo nĩ wagĩire na injury, na koguo ĩtagwa spine, the spinal cord ĩkĩnaga injured. Koguo kuma ĩndĩ ĩyo nĩ wagire sensation cia magũrũ ona nginya control ya mathugumo, kĩoro, maũndũ mau mothe nĩmo macababicĩte rĩu gũkorwo akĩoneka ũguo magũrũ mavana, tondũ ĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na an injury to the spine, ndeto cia kwĩgua feeling ya ruo kana rĩngĩ agĩturwo, maũndũ mau mothe magoka makathira. Koguo na mũndũ akorwo akĩumia ndakorwo akĩmenya, na nĩkĩo kuma ĩndĩ agĩa na spinal injury no agĩre na no ambie kũgĩa na ironda cia mũgongo, cia magũrũ, na nĩ ũndũ akorwo still tiga sensation peke yake, wana nginya movement gũtirĩ rĩu cia affected area yothe kuma varia spine yathũkĩre. Nĩkĩo rĩu ũrona magũrũ mama matingĩvota gwĩkana atĩa, ndangĩkũnjũra magũrũ mama na still agacoka akagĩa na a bigger problem, tondũ rĩu magũrũ mama akorwo kila mtu none gũkũ kũrĩa thĩ nĩ deformed, completely deformed. The knees are completely contracted kana contractures, yani nĩ joint itangĩvota gwĩkana atĩ tondũ woguo atũrĩte ekũnjĩte. And then the last thing that is very serious, kũgũrũ kwa right nũndũ wa kĩronda kĩrĩa agĩte ĩndĩ agĩre ĩtagwo bed sore, nĩ kwagĩre na infection around the ankle joint. Na rĩu infection nĩyo yekara kavinda kanene nginya ambĩrĩria kũrĩa ĩvĩndĩ rĩa magũrũ. So today we are talking in what you are calling a pathological fracture. Kũgũrũ just above the ankle joint, kũgũrũ kũu mũrona kwovetwo na bandage ĩyo nĩ kunĩku na kũnyitĩrĩtwo nĩ ngothi tu ya nyama. It's a very serious thing tondũ nĩ kũra bleed na gũgagwĩkara ũguo for another few days. Infection ĩrĩa kũgĩa vua nĩ coka ĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wothe, agĩa na kĩndũ rĩngĩ twĩtaga septicemia and other complications. So what I'm saying, ũyũ nĩ mũndũ vatarĩte intervention ya haraka mũno. Ono nĩ ndagĩtarĩ mũno mũno wĩtagwo orthopedic surgeon, na nĩ warias na ndagĩtarĩ engĩ kũringana na maũndũ marĩa mũndũ avatarĩte gwĩkwa. So this is what I came here to do, nĩmbũkire kũmwaccess na nona this is an intervention ĩravatarĩka ya narua tu. Okay. So we recommendation yaku nĩ atĩ onokorwo hindu ĩhota gũtwĩra ũrĩa gwĩkwo rĩ, nĩ atwarwo thibitarĩ immediately nĩgetha ambie gũcugurikĩrwo ona ihenya ona mĩaka 18 nĩ kũgeria ahana ũguo. That's right. That's very true. So na ithuĩ tũiga tũtigũtĩkĩra kũmũtiga gũkũ, ũguo no recommend ambie atwarwo thibitarĩ tũmũtige kuo. As fast as possible. No agĩrĩrwo nĩ atwarwo thibitarĩ ya Embu level 5 where we have a number of consultants or specialists. Athiĩ ambe kwa assessment kuoneke nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatara ekwe right now. Mũno mũno nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũrĩa ũrona rĩu kwĩna kũra pose threat to his life. Na actually mũndũ ta ũyũ gũkorwo ekarĩte mĩaka 18
in this position ni kai mundu ena nguvu na koguo undu othe ungivoteka ungikwa mundu atetheke. I think it should be done. Okay, thank you muno makiria ndagitari. Nitukwendaga mundu wina profession yaku arie mbere ya turutite murwaru uyu haha. Turithio tutiri na rutha rwa kumuruta haha tutari na rutha rwa ndagitari. Toguo wamuona na wona biu ni abatai kwamba gutwarwo thibitari ashughulikirwo immediately. So thank you so much. Rika ni meria maritwa maku. Beta was Stephen Kariuki. I am a physiotherapist in Embu Referral and Training and Referrals Hospital. Tundira muno na maundu ma kurehabilitate arwaru ndutamagite na such an injury. We assess them na tukona uria mundu angikwa muturire wake ugakorwo wi mwega igaku uria arari. That's why I came here to see him. Na mone uria kungikwa na riu. Right now my recommendation is that ambe atwarwo thibitari assess on some specialists. And then from there, we'll see what we will need to do, even from my department. All right. Thank you so much. Ngai twakurathima muno ni ndu wa kwa ihinda riaku. Ithu tumite on the way kuma Nairobi na ni tungia gweta na hihi wone ta tote kuhota guka. No woya ndagika ciaku atiga maundu maria gwikaga wamba guka kuria tuli. So God bless you so much. Thank you so much. God bless you too as anamuno ndwa intervention yo mureka. Amen. Okay, thank you so much. Ndirenda twambe tuingire he muthuri uria tugiukire kuona muthenya wa umuthi. Na nigwenda boy kusito ko bokori na mutumia wake tucoke tuke kuri murwaru hasa tondu mutumia no ahota gutaria muthuri uyu ri gugatia mutumia uyu ri ni mutumia wa muthuri uyu ndaiga wega ajokere muthuri uyu ri na mutumia uyu ri enyi no mwe asa ni muthuri wa mutumia uyu na mutumia uyu akoretwo na muthuri uyu ona hana u miaka 18 uguo ri wambere giki ni giko kia mwanya muno makiria nyina wa twana ni njui guikara na muthuri toyo ni ungia chuzire kura ni njui ni ungia kinyira handu kwe ngoro ni njui ni ungia ikirie moko no coke kwanyu ni njui ona hihi wanagerio thie kungi ni angi magikwira riu ucio no uikarite nake no nduri wona gitumi gia gutiga muthuri uyu waku so ngagucokeria ngatho nyingi muno makiria ni gwitikira guikara na itha wa twana ni njui muthuri ukone wathire muthuri uyu ndangiriho ndigukuhitha ithuĩ tuheagwo hinya nĩ inyuĩ ni inyuĩ mutumaga tuture tondu korwo mwathie ri hirio niguo tumenyaga gutiri undu tungihota kwikira so muthuri uyu arugamite uguo ni undu waku ona Ngai amuturitie muoyo uguo ni uturite muheaga hinya na mutungatagire so Ngai witu akurathime muno makiria na gutiri na atumia ingi tawe Kenya so urathimwo muno. Thank you. Riona andu ingi ni mambiriria kuga tuheane namba iria iguikio kanyagu tondu twiga muthuri uyu tutiramutiga guku no nginya athie thibitari tugutiga athie thibitari tukiuma guku so ndirenda Wambui heo namba iria ikuhuthirwo nigetha gutumwo mbeca nigetha wona tuima haha tutigirire muthuri uyu ni twamutiga thibitari guku mwena wa Embu immediately oro riu twite ambulance imugire haha so no nyenda kuheo namba iria ikuhuthika nigetha twambiririe guikia kanyamu so rero tugeithie na namba igiukaga tugeithie tutaririe uria kwambirie thina uyu warehirwo niki before ahanite ukane ambitie kuga he kaundu karamuthinia karibu sana. Aya nina ngethia mwiroreri wonthe wa bandu aria atwirorerete bamaretwo ambite gwa Stella cia Mbuva Muturi na ni nie mwangia mwene muci uyu mutumia wa muci uyu gokete microphone tutu haiga iguru one hau na kuringana na uguo ndathikire guku kwa muthuri ugwetwa Muturi ndianona ina maundu mengi macuku waita mutugo kuramuka kuthie gutucariria na muthenya ucio athiire akigia mutino aumite wa kawaida ugu athiite no ndareterwe riboti thita cio tuko nkirwa thibitari ninaramukire ruyuni nkiramuka kuthie General kumona ngithie kunda akorire atakumenya nginya kuria ari na atakwigua ithe ni twarumaniririo ugu na ndagitari aitwa General tugikara githondekwa akianjia riu kugia ironda na ina ironda imwe njoku muno kwanja na guku Mbuva cia njoku muno
koguo ndagĩtarĩ rĩnonire ta kwa maramũikĩria njara ngĩra ndagĩtarĩ tiga imbambane inake nginya mwico wakwa nĩ mambĩtĩkĩrie na ngĩambĩria kũmũtungata tu kũu thibitarĩ nginya mũthenya ũrĩa ironda icio cianyibanyibire kwa mwaka na nuthu tũkĩnenũka nake rĩu ngĩnauka kũmũthondekagĩra gũkũ mũciĩ. Ũgĩũka kũmũthondekagĩra gũkũ mũciĩ? Ĩĩ. Ũima rĩu wamũthondekaga nakĩ twambĩrĩria hau tondũ rĩrĩ gũkũ mũciĩ gũtirĩ na ndawa gũtikĩrĩ na cindano gũkũ mũciĩ wonire nĩ maragiana na mandagĩtarĩ? Nĩ maragiana mũno na gĩtanda nĩ kĩrareterwo thĩna mũno nĩ ũndũ arĩ gũikara gĩtanda kĩmwe mwaka na mĩeri 6. Ehe. Ũgokĩte maikroboni ha igũrũ. Ehe. Rĩu rĩnenũkire nake niĩ ngĩnambĩria gũcururika wanona kĩng'otore gĩakwa ngamenya kũrĩa ngũiganĩrĩria ngagũra akorwo nĩ ndawa ya gwĩkĩra ironda ngaiganĩrĩria ngagũra itambaya ino cia kũmuoba nginyagia ũmũthĩ tũrĩ kũnyitĩre weria nginyagia ũmũthĩ bau tũkinyĩtie nĩ wĩra ndũraga ndutĩte. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo waiga nĩ kũgũthwa gũthirwo ndinanyita kĩambu kĩu? Agwĩre mũtĩ akindĩte mũtĩ. Agwĩrĩirwo nĩ mũtĩ? Na nĩ wega andũ arĩa mũratwĩrorera mũmenye gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩrwo nĩ mũtĩ, ona no ũkore ũgĩtemwo barabara no ũgwĩrwo, ona no kure mbura ũkĩrĩ ũgwĩrwo. Ũguo mũthuri ũyũ ndachuzire kũgwĩrwo nĩ mũtĩ na ndũrĩ special we ũratwĩrorera atĩ we ndũngĩhatũkĩra handũ wae kũgwĩrwo nĩ mũtĩ. No mũthuri ũyũ tondũ nĩ agwĩrĩirwo nĩ mũtĩ rĩ, harĩ ũndũ tũngĩka tũtige mũthuri ũyũ nĩ ahota gũthondekwo na nĩ ahota gũtigwo thibitarĩ. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno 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 makĩria, na nyina wa twana nĩ agĩtarĩria wega no igana mamũtwarire thibitarĩ agĩikara mwaka na mĩeri 6 na thutha ũcio akĩona ainũke amũrigitagĩre mũciĩ. No rĩu kũrigita mũciĩ nĩ waigua ndahutĩtio mĩaka 18. So no akiuga kũrigita mũciĩ tondũ gũtikĩrĩ na ndawa na gũtirĩ na mbeca rĩ, ndarĩ na option ĩngĩ angĩahotire gwĩka. Na nĩkĩo ndĩrenda nĩ njetheirwo namba Wambui? Ndĩrenda ũheane namba yaku ya thimũ mam nĩgetha ndĩmĩkĩre haha na nĩgetha tuone mbeca cia gũtwara mũthuri thibitarĩ. Nĩnjũ nĩ tũkuona cia ambulance, tuone cia gũtwara cia ndagĩtarĩ maũndũ mothe na Ngai nĩ egũtũteithia. So tũhe namba ya thimũ 07 14 0714 17 17 80 80 93 93 0714 17 80 93. Ĩkũruta ũ? Stella Muturi. Stella Muturi. Stella Muturi. Yeah. Hena Siombunga. Siambuba. CIAMBUBA. CI. Haya, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũikia kanyamũ gaku ho. Ĩ ha thimũ ĩyo mam? No tũreherwo thimũ ĩyo? Good. Rehe ndona wĩ mũtumia wĩbangĩte. Very good. Hapo. All right. Magũrũ maya mũrona mwĩroreri, korwo mũndũ wa kamera no agerie kũmazoom hanini amagucagucie, nĩ ũkuona magũrũ macio ona tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa mahana. Ũngĩrora magũrũ macio ndũngĩhota gũtarĩria ũrĩa mahana. Babatia kũmoya igũrũ wai. Maiya tu thĩ tu. Thank you baba. Thank you. Mahota gũtuĩka twĩ ha we. Kai. Ma. Ndũkoya igũrũ ma. Leo naenda hosi. Wacha tupeleke watibie huko. Sasa utaenda kutibiwa. Sawa sawa? Baba witũ nĩ ndĩrenda ona waria. Na Wambui nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie baba witũ haha. Mwĩkĩre tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo social distance. Nĩgetha tũgĩe na space. Mũturi. Tiga witũ rĩu no kwaria ũkwaria. Okay. Ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ na ndamĩpost harĩa ũguo thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV na ndamĩpini hau nĩ ũkũmĩona harĩa rũgongo. Nĩ ũkũmĩona harĩa rũgongo nĩ ndagũpinĩra. So ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ na nĩ 0714 17 80 93 0714 17 80 93. Ĩkũruta Stella Siambuba Muturi. Stella Siambuba Muturi. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0714 17 80 93. Na nĩjũĩ Wambui nĩ ũkũnjĩra kana gwĩ indo iraingĩra hau nĩgetha tũkĩmere, na tũrenda gũtiga mũthuri ũyũ athiĩ thibitarĩ
Uguo tugwita ambulance nigetha imutware tutigirire ni ambiriria kurigitwo tutingimutiga mucii thutha wa miaka 18. No wega njuria andu aya Embu miaka 18 guku ni guceraga ageni mam anakanjura mauga nginyaba guku kuri MCA kana MP kana oka nginya haha ni oka nginya guku oigaga atia akawenge tumuve kura na we tumuve kura tukamuvange na thie ndukamakenda ndi ni ukuhona aka no kaundu kanini ni ukuhona na Ngai ni eguguteithia so njakomenya ka gwe kindu kiraingira hau ni manjiriria gutuma so rira ucokera namba ya thimu nigetha we uraigua biu ni ukuhota kuhutia muthuri uyu na nigetha atwarwo thibitari tutingitikira kumutiga mucii no tukorwo twihitie muno tumite Nairobi all the way twina Wambui wa Wanjihia na kuru witu tutuike ati tukumutiga mucii turenda kumutiga thibitari akirorwo na ni njui mutumia ni akuigua ni egukena ni uhoro ucio tugo mam ithe ti wega uthio kamungetia thibitari handu ha muikare nake hana nduramuhe ndawa uguo niguo tukwenda so namba ino ni ya Safaricom mam ni ya Safaricom he mundu ndona aria kana ni namba ya Safaricom ino ni namba ya Safaricom na ikorwo gutumana Sendwave no uhuthire +254 714 17 80 93 +254 714 17 80 93 kana 0714 17 80 93 ikuruta Stella Siambuba Muturi. Iyo niyo namba yake ya mutumia uyu na ni njui Ngai ni aguteithia gutiri undu uremaga Ngai ona wona maguru maya mahana uguo gutiri undu uremaga Ngai maundu ni maingi twanona na twanona Ngai akimathondeka na makagira miaka 14 na ti kindu kihuthu ni njui ndadi uredi ta njira atiri na ni njui ni ukugerikwa na nitha hanini ndiguo tatwire witagwo atia ndadi betagwa Samuel Muturi Njagi Samuel Muturi Njagi wa Stella we Stella riu ni uria ni ndera we so Mr Muturi gwathire atia tatwire tatutaririe uria gwathire ni mbere no ambeje na ongerere thauti wanete Ngai ni amurathime na nundu wa kwinogia na noguo mwauka na ningiuga kuma kiambiriria na ukirite tu kawaida na ndiona andu no maratuma ndiona nderwo iraruta Stella Muturi very good ndio wira na turaga mbao machine ya power so ndadino uhota kwana naira hanini bado ndio ndwaragia muno no ili kwana naira kwani na tutaga ira na power so riu uria natemaga muti nwavatire vandu ukihata ukivata miti ringi ngithie kuvatura niguo muti ugwe mvote gwatura mbao ngithie kuhatura muti ni wanjokerere ukininga murukuthu spinal cord ukininga kuma iguru mutiri ngituika rundia igwa kuma vau gicoka ngiguira thibitari ndoiguire kuma hau kuma vau acokire kwiguira thibitari na mbekarite munda uria guo mama ikio ngimenya tondu nithie menyaga na koria ngivecagwa irio na giciko na ndakuvota kuruta wira na njira ciakwa uguo nginegua riu nie ni mundu taivo uraigua ta wi mundu tari ngigua riu na ngoro yakwa na ngitikia riu nie ndievo tondu negucaga mundu aringwa murukuthu mundu aringwa murukuthu no akue mundu aringwa spinal cord no akue no akue uguo riu we waigua ni spinal cord waguthirwo ri waiguire we uhana mundu tari ho riu ni na ugire riu nie ndievo ringi no Ngai no atwaranie nani na mandagitari making'ang'ana nani makindondeka ngikorwo riu ni nambiriria kumenya kuririkana maundu maria mambite gukorwo ndakumaririkana kuma vau riu ni nacokire ngekara thibitari na ni hanini ngekaria thibitari kindu mwaka na nuthu waikaria thibitari mwaka na nuthu ana ndagitari ikambiraga ni mbiga vau nthi atega kata ikambiraga ni nduta imbiga vau nthi tondu sikoigethi nondu wa gitanda tondu ni utorire gitanda-ini kiene na ndurima na ndurahona riu nani ngamera nie ni sawa ona mungienda noguo mungieka tu
although nae na ndagĩtarĩ wetagwa Wanjara ũrĩa warĩ wa Mavĩndĩ no amendire matikambe kũndegutia bau. Ũguo ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ akĩmera matikambe gũkũingata hau. Nĩkĩo kauga nĩwe ũkoiga. Rĩu nĩtwekaria na ndagĩtarĩ wakwa akĩndoragia nginya barĩa bakinyĩire ba kwĩnũka. Ndagĩtarĩ akiuga rĩu no amboke rĩu gũkũ mũciĩ. Okay, thengiũ ndathia mbokinyie hau tondũ ndaigua mbura nĩ ĩraneneha ũguo thauti yaku twahota kwaga kũmĩigua wega. Ngwendaga thimũke haha nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ gũkũ. Nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ mareka atĩrĩrĩ marathiĩ gũkũ tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ maratũma. Jude Mwai thengio nĩ ndona ciringi 200 thengio Jude Mwai. Ndona ciringi 400 kuma kũrĩ Benedetta Karori. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Kamau nĩ atũma ciringi 500. Thengio mũno 100 kuma kũrĩ Caroline Njehia. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Kĩega nĩ atũma ciringi 500. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wanjiru nĩ atũma ciringi 500. Mũndũ ũgwĩtwo Anne Wanyoike nĩ atũma ciringi 100. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Mbogo nĩ atũma ciringi 500. Ciringi 1,500 ma 50 ciatũmwo nĩ Magdalene Macharia kũrĩa US. Mũndũ ũgwĩtwo Edith Mbũro nĩ atũma ciringi 500. Mũndũ ũgwĩtwo Anne Gĩcengo nĩ atũma ciringi ndĩraurĩrwo na ngĩtaraga haha. Haya nĩ atũma ciringi 1,000. Anne Gĩcengo nĩ atũma ciringi 1,000. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Mwangi nĩ atũma 350. Ngai witũ akũrathime. Nĩtwatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Caroline Ndonye. Asante. Thank you. Nĩtwatũmĩrwo ciringi 500 kuma kũrĩ Ikwĩte nĩ ngũkwĩra no ũcio watũma. Rosemary Gatonga nĩ atũma 500. Asante. Magana mangĩ yes no tũthiĩte wega. No tũrathiĩ wega. Rĩa Gachagua atũma cigana? 3,000 rĩa Gachagua thengio no atũma ciringi 3,000. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria gũcokerera namba ya thimũ nĩgetha at least tũkiuma haha tũkorwo na mbeca cingĩtũhotithia gũkorwo tũgĩtwara mũthuri ũyũ thibitarĩ. Angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera haha na ndũkwenda tũtige mũthuri ũyũ mũciĩ, ngwenda gwĩtĩkĩre kũhũthĩra namba ĩno tũikĩrie no okorwo nĩ 10,000, 5,000, 50,000 akorwo wĩna cio 20,000, 1,000, 500 kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩkĩo tũrenda nĩgetha tũtige mũthuri ũyũ nĩ twamũtwara thibitarĩ na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũtigĩrĩre nĩ atwarwo thibitarĩ. So nĩ ndĩramenya gathimũ gake nĩ gegũtũtanga nĩ ũndũ wa message. Rĩu nĩ kaihũririe message tũraingĩra. So nĩ njũĩ no ũratũma na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora gathimũ kau nĩ kaihũra message. Ũguo reke katharathario message cigana ũna nĩgetha tũhote kũrora we ũratũma. Nĩ ndagwĩkĩrĩra namba haha nĩyo 0714 17 80 93. 0714 17 80 93. 0714 17 80 93. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. So Dan, tuma ha twakinya ana nĩ ire hanini ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Ndagĩtarĩ wa Mavĩndĩ nĩkĩo wa mbere rũtha rĩu akĩmbĩra kũringana na ũguo nathiĩ agĩkũhe rũtha. Nĩguo rĩu ndagĩtarĩ mũnene ambĩtĩkĩrie kwĩnũka. Akiuga rĩu mũndũ ũcio no etĩkĩrio kwĩnũka no rĩu gũthondekwa gwake kũrĩa gwatigana rĩu no anga ingĩ ironda icio ciatigarĩte. No mandamu wakwa mĩaka yothe mĩeri yothe twekarire mwaka na nuthu mayegucanu na ndagĩtarĩ ikamuonia ũrĩa baite kũndirita nĩguo twaoka nao mũciĩ ndakarĩcage thĩna. Ũguo ke no ahokanirie nani nao mũciĩ na akĩambia kũthondeke. Mimi hata nimehanga. Sasa mimi Kiambu naenda kwingine na hanga. Okay. Akasema ni kuniletwa hapa nyumbani nianje kutibiwa hapa na bibi yangu nikiwa hapa nyumbani. Sababu hata nikikaa huko kwa hospitali hawana otherwise. Sababu nilikuwa nimepelekwa Kenyatta wao wakaniambia hawana kitanda nikarudishwa Embu tena kitanda ikakosekana. Kwa nini? Kwa sababu ya situation yako labda ilikuwa imejaa. Lakini Kenyatta inaweza jaa kweli?
Ulikuwa na vidonda za nyuma wakakataa? Sawa tu, ina shida. Sasa wakanirudisha hospitali tena Embu. Nikakaa hiyo miezi 6 sasa. Nikaambiwa nirudi nyumbani. Nikaletwa hapa nyumbani. Na vile vitu niliambiwa ninunuliwe na hiyo daktari, hatukuwa na pesa ya kununua. Sababu alikuwa panatakikana kitanda. Kitanda mzuri ya kuniamusha, vile inaweza kuniamusha nikakaa kama hivyo niko nimekaa. Sababu ya kula ama tukiongea na watu leo ikikosha. Na kitu inaitwa hearing ya kukalia. Sababu ya nikikalia kitanda yenyewe itaniumisha. Kwa hivyo lazima niwekewe hearing. Kama sasa pale nalalia tipu ya gari. Ati kwa nyumba? Unalalia nini? Tipu ya gari. Sababu sina hata zingine, sina pesa ya kununua hiyo. Kwa hivyo kumaanisha although ukienda hospitali kabla utoka, si madaktari watakuwa shatuambia tutaelekea wapi? Hata nikipelekwa hospitali dakika hii hiyo tibu ndio nitapelekwa naye. Although ambulance itakuja na nini yake, sababu ya kulala kwa kitanda. Nikilala hiyo vitanda ya hospitali siku 2-3 nakuwa na hiyo vidonda. Kwa hivyo lazima nilalie hiyo hearing. Niwe sikali kitanda. Usiseme lazima, unajua utapona. Unajua usiseme lazima, useme ndio ulikuwa unalalia wakati hatukuwa tumekuja. Sasa lazima ukuwe na faith pia na ujue kwamba tukitoka hapa mambo itaanza kubadilika. Sawa sawa? Hata usiseme ati ndio utaenda nayo. Hapana, huwezi beba shida. Sawa sawa? So tutaomba Mungu kwa sababu Mungu anaweza kuponya in any way. Sawa sawa? So usijali. Unajua kitu unajua ni ati ukigonjeka sana inafikanga wakati unaingia kwa hiyo ugonjwa unaishi hapo. Sasa unaona hata Yesu akakuja utamwambia akununulie dawa badala ya kuponye. Unaona? Unamwambia akikuuliza nataka nini utaanza unaona, Yesu akakuja saa hizi utaanza kumwambia akununulie dawa ama akupeleka hospitali ama akuponye. Sasa Yesu amefika. Sawa sawa. So wakati wa Mungu ukifika anapeana breakthrough. Ni kweli. Na breakthrough ni ya kila kitu. Pesa anapeana. Peace anapeana. Kila kitu anapeana. Sawa sawa. So ndeo kandu Ngai no muratuma na ndenda gucokera na mbio nigetha njoke ndore aria angi matumite na ni njiraga na ni njugaga hingo ciothe hindi ya twarehe kesi teno na wi hau na Ngai akuhete uhoti wa kuruta 5,000 ndukae kuruta 1,000 tondu Ngai akuhete uhoti wa kuruta mbia cigana 5 ako Ngai akuhete uhoti wa kuruta 10,000 ruta 10 ako Ngai akuhete uhoti wa kuruta 500 ruta 5 tondu kuri andu mahetwo uhoti wa kuruta nginya 50,000 ucoke umere urenda 1,000 unaona. So ndona shiringi 250 kuma kuri Veronica Karuiro, ndona shiringi 1,000 kuma kuri Naomi Mwaure US, ndona shiringi 500 kuma kuri Millicent Gishofi, ndona Mary Kirago neto 500, ndona 200 kuma kuri Mary Gitau, ndona Magimeri kuma kuri Catherine Kenyua, ndona 5 kuma kuri Margaret Matheri, ndona Nancy Wajiko shiringi 500, ndona John Jehi neto 1,000, ndona 300 kuma kuri Jane Kamau, ndona Geoffrey Kamotho neto shiringi 300, ndona shiringi 200 kuma kuri Esther Kuria, ndona shiringi 500 kuma kuri Lois Wangari, ndona shiringi 300 kuma kuri Faith Jimu, ndona shiringi 200 kuma kuri Anthony Mwangi, shiringi 450 Rahabu Firi, shiringi 2,000 kuma kuri cioka na ritoreto Guaranty Trust Bank nijo nitukura no cio tundi kurehe message igana rimwe kuma kuri Josephine Irongo, shiringi 3,000 kuma kuri Ruthi Nyambura, shiringi 2,000 kuma kuri Evelyn Madziuk, shiringi 1,000 kuma kuri Anastasia Wajiko, shiringi Damaris Mareki atumanaga nawe thutha kuria guothe turathie ndona watu shiringi 3,000 ona iyo no watumite 2,000 kuma kuri Mrs Evelyn Madzuk ige haya no tuthiete wega
Very good. Haya, ule iroka tukaingirania nacio wabuya bosi hura getha cigĩũke. Gathimo gaka nĩ karĩa getagwo Mulika Mwizi, kaihũra message ikambia kũmenũka harĩa igũrũ. Ngai nĩ mwega. Karatũtwara na Rieng. So far twĩna 39 no rĩu gathimo kau reke kahurahurwo message tigakorwo nĩ igana na tũroiga 39 ko message nĩ cihũrire. So ko wĩ hau na ndũrutĩte kanyamũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhutia na nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũruta kanyamũ. Na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ ũndũ o wothe ũngĩhoya Ngai nĩ ahingagia no aikare no hĩndĩ ĩrĩa agatua gũka ta rĩu ithe wa Mũmbi nĩ njũĩ nĩ ũhoete mĩaka ĩyo 18 na nĩ wega njĩre andũ arĩa makuaga ngoro nĩ ũndũ wa kũhoya thikũ ĩmwe kana kiumia kĩmwe kambia kuga nĩ ũkwĩita kambia kuga nĩ ũkũnyua ndawa. Mũthuri ũyũ ahoete mĩaka 18 rĩu nĩ hĩndĩ Ngai acera na rĩu acera rĩ ithe ndegũka hingia maũndũ macio mothe tũire ũhoete macio. So all right, okay. Haya, rĩu rĩ tareke menya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ ndona wheelchair-inĩ rĩ mwĩkaga atĩa kana ũhũthagĩra kĩ tondũ ndona no nginya ũkĩhũthĩre diapers? Rĩu nataka acha mama aelezee ndio at least tujue arahũthagĩra kĩ tondũ nĩ njũĩ diapers cikĩrĩ goro. Mam, tatwĩre atĩrĩrĩ ta mask tatwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ mĩaka 18 rĩ tondũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno makĩria mũsurvivaga atĩa ũmuohaga kĩ? Rĩu mbere ndatũrĩte ngũrĩte diapers na ũkuhĩrĩrie microphone. Rĩ mbia ciaturire ningĩ nanjia gũtembũranga nguo ciakwa ngĩmũtandĩkagĩra icio. Nguo ciaku? Ũkamuoha ta diaper? Nguo ciathira? Rĩu nacio Ngai no ndethagia itithiraga o ĩrĩa yakũra ngamenya ĩno ĩna wĩra wayo. Ũguo nguo mĩroraga ũguo kamenya we kũranga na ihenya nĩgetha ũthondeke diaper tondũ wa mbere diaper icio ikĩrĩ na goro ũguo ndũngĩho mĩaka 18 nĩ mĩaka mĩingĩ kũgũra diaper. So rĩu ũramuohaga nguo ciaku? Nicio ndĩramũtandĩkagĩra akorwo nĩ kĩoro ũgatandĩka thĩ au gĩtandani ĩtwo ndariuma. Okay. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ he andũ mandũmĩire diapers cia mũndũ gwĩtwo Isaac thĩinĩ wa rũgano rũngĩ ndĩrarĩ naruo. Ũgĩkorwo wĩ haha na no ũhote gũtũtũmĩra diapers kuma harĩa hothe ũrĩ. Bambũi by the way hetwo diaper nginya gũkũ Kenya. Hetwo diaper nginya nĩ andũ marĩ Kenya na andũ marĩ nja wa bũrũri. He diaper ndagĩrire harĩa Canopy, he diaper ndatũmĩirwo Isiri kuma UK, ingĩ cigĩũka kuma US na ingĩ mwatũma nĩ tũgũcigĩra na tũgũcirehe ebu tũtikũnoga tondũ wĩra ũyũ tũtinogagio nĩguo. Na nĩkĩo ndera mũthuri ũyũ ihinda rĩake nĩ ikinyu diaper icio ikuma nginya mũrĩmo ciũke Kenya nĩ ũndũ waku baba sawa. Na tũkũhoya Ngai akũhonie na ihenya. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia tondũ akorwo mũthikĩrĩria no igua kana mwĩroreri no igua mũtumia ũyũ arakinyĩte handũ ha gũtembũranga nguo ciake akarĩra mũthuri ũyũ tondũ diaper nĩ ciagire. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ me haha megũtũma diaper kuma kona ciothe cia thĩ tũrĩcirehaga gũkũ na ngari tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩra gũcokera namba ya thimũ nĩgetha mũthuri ũyũ tugire tũtiramũtiga gũkũ na kũrĩ we wokoro rĩu no nyende mũndũ wa kamera agerie gũzoom nĩgetha kuonia ũrĩa magũrũ mahana. Baba ndũkoe magũrũ igũrũ reke mũndũ wa kamera azoom wonanie ũrĩa magũrũ mahana na nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa megũikara. Na we nawe ũranjĩrorera haha oya namba ya thimũ 0714 17 80 93 0714 17 80 93 0714 17 80 93 ĩkũruta Stella Ciambuba Muturi kana Stella Muturi. Ũguo we ũkwenda gũkorwo ũrĩ party ya kĩrathimo kĩrĩa gĩkũgayo nĩ andũ arĩa othe maratũma nĩngwenda ũhũthĩre namba ĩyo wikie kanyamũ. Tũrenda gũtiga mũthuri ũyũ twamũtwara thibitarĩ na ĩkorwo biũ ndũnambanĩrĩria na ithuĩ nĩ tũiga mũthuri ũyũ akoretwo gũkũ mĩaka 18 atekũhutio nĩ mũndũ kuma rĩrĩa oimire thibitarĩ 18 years na nĩ tũronire kana Wambũi wanjĩhia tondũ nĩwe wagĩũkĩte gũkũ mbere arakĩoya kesi ĩno na akĩnjĩra njũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũmĩ address na twethe mbeca nĩgetha hamwe na iria ikĩheanĩtwo tũhote kuongerera nĩgetha mũthuri ũyũ atwarwo thibitarĩ na ahote gũteithĩka. So
Ndirenda woe namba ĩno 0714 17 80 93 0714 17 80 93. Wambui thoma hau. Hena Monica nĩ iritũ Simidit ona auga humidity no sawa ngiri ĩmwe. Mercy Kithua 100, God bless you. Veronica Durango 1000, God bless you. Boy mutikambe kuhura thaa ici. Veronica Durango US 1000. James Mwangi 200, God bless you. 150 from Jacqueline Moreithi. Gaya Kurathime. Teresia Kirago 500, God bless you. Ruth Mungai 1000, God bless you. Agnes Kuria 2000, God bless you. Dorcas Muthoni 500, God bless you. Jacinta Ndolo 500, God bless you. Mary Mothe, God bless you 200. 100 Alice Nyarogoro, God bless you. 200 from Felicitas Wairago, Gaya Kurathime. Eunice Kamau 1000, God bless you. 300 Rosalind Nyaga, God bless you. Peter Nene 250, God bless you. 100 Pius Moirore, Gaya Kurathime. Vieterina Wangoi Moko from US 2067, God bless you. Aida Kamau 200, God bless you. 250 Veronica Karoiro niguo kinyeti hau tumauha Veronica Karoiro na twambiririe gwetherwo ambulance nĩ njũĩ ndagĩtarĩ ndangĩaga link ya ambulance twambiririe kũhangĩrwo ambulance tondũ tũtingĩaga mbeca cingĩamba kũmũguthũkia so ambulance ĩgĩũkaga rĩ na ithuĩ tũrĩkagĩrĩrie so ndagĩtarĩ akorwo no ũhote gũtwethera ambulance no tũkene mũno makĩria onokorwo nĩ ya kũrĩha onokorwo nĩ ya kũrĩha so twĩtĩrio ambulance harĩa hothe ngĩonekana nĩgetha yũke nĩgetha mũthuri ũyũ atwarwo baba ndĩ gũkena ĩni so tũtirenda gũtiga mũciĩ at least mamwambia hurahurũke hanini athiage kũmũrora inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ haha na no mũhote kũheana diapers njokere o rĩngĩ mũtumia ũyũ arohaga mũthuri ũyũ kana araigaga nguo ciake agatinangia agaciga thĩ tondũ gũtirĩ diapers ndũgĩkorwo biũ wĩna ũhoti wa gũtũtũmĩra diapers nĩ tũgũcigĩra kũrĩa guothe wenda tũgĩre iciri wenda tũgĩre poster harĩa hothe ũkwenda no tũri harĩa tũkũrehe nĩ tũkũhota gũcirehe gũkũ na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima we nawe wĩna ũhoti wa gũikia kanyamũ njokere namba ya thimũ haha 0714 17 80 93 0714 17 80 93 0714 17 80 93 ĩkũruta Stella Siambuba Muturi kana Stella Muturi ndona andũ makĩũria rĩtwa Stella Muturi nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau na nĩ ũndũ wa arĩa makĩhũthagĩra World Remit na kĩbataraga marĩtwa mothe nĩ Stella Siambuba CIAMBUBA Muturi Obama huyo mtoto anaitwa Barack Obama okay umetoka shule ugo nĩ gũtukire Wambui nitagutukire 300 from Damaris Njoroge Gaya Kurathime 500 from Anwar Bake thank you Rachel Nyingi thank you 2000 Gaya Kurathime mono 3000 from Charity Waithira Ngare US Gaya Kurathime Charity Waithira nĩcio watũma 3000 yes no marathi na tondũ Wambui nĩ njũĩ gũkũ no gũkaingĩra ateti makĩhoya kura na tondu nĩ njũĩ nĩ mũrona ndona kwĩna andũ aembu aingĩ mũno maratwĩrorera ateti acio merwo ithe mũtiratũire haha biũ tũimwo Nairobi na mũrarĩ gũkũ na tũtũ nĩ tũkĩci mũndũ by the way Wambui rĩ kũringana na ũrĩa nyonete rĩ mũndũ angĩenda gũteithia no ateithie nĩ kũrega andũ maregaga that is it na ti atĩ matimenyaga no igua nĩ gũkaga wona ahicimu acio gũkũ so nĩ wega mũkahutagio nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo mwĩ hau mĩaka 5 rĩ mũmenye mũrĩ hetũkĩri nĩ hegũka ũngĩ ũguo no wega ũgatiga rigaci ona kaba ũkoigaga atĩrĩrĩ onokorwo ndiekire maũndũ maingĩ rĩ harĩ mũndũ arũgamĩire biru ya thibitarĩ na akĩhona ĩni macio nĩ maũndũ marĩa mũndũ aririkanagia Ngai rĩrĩa ona arĩ gĩtĩ-inĩ so no tũthiĩte na mbere wega na mbeca nĩ Wambui twĩ mbia cigana rĩu wakomire turoreirwo mbeca harĩ ikinyĩte namba nĩ 0714 17 80 93 0714 17 80 93 etagwo Stella Siambuba Muturi we are at 72 twĩ na ngiri 73 rĩu
andu anga igirigana tugukinyura riu na ngirigana ona mundu muno tumethate tuhingie igana rimwe twambie gwiciria uhoro wa magana meri MCA tutumire MCA wa guku ndutuingirie kanyamu ma MP ni atutumire atongoria guku ri ona human activist ri mani mundu maria mwaguo ni gukorwo mugitetera muno tondu gutire hindi gwituika ati mundu hahetagwo atia Jakaine guku embuka Jakaire Kivwe Embu County ndio atahe haraihu na Embu town so nijui andu ingi ni moe kesi ino ona andu mari guku na nene so tuikirie ikanyamu haha niga tutware muthuri thibitari na ngai wa mwone ko murathima muno makiria nijo tutiguikara haha Wambui ndagika nyingi ndagitari agira ambulance na nigetha riu tuhote gukorwo muthuri uyu agika ati na ndika ni kuhota kuingira guku ambulance iyo gwiciria no tutwarire bara tondu muguku ni kuraura muno na ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe baba no igwa riu maundu mahana uguo na andu ni marahetuma ndumiriri nyingi muno cia gwikira hinya haha tanu ndona waira tigita wiga ngai ni watha nyingi healing is upon you Jennifer Kamau auga reke tume kanyamu na akiuga barothi na Wambui murathimwo muno makiria Regina Murigi eriga turaruta wira mwega na ni ukuhona Lois Wangari eroiga ngai muhotanire no muhonie Jerry Kang'ethi akuiga quick recovery daddy akisina ningetuma ucio ona mahoya ni mega we utari tuhoere no hoere daddy tu ni gwithie thibitari na nigetha akihone Susan Skylink turathimwo muno makiria Wangui Ann akuiga Wambui happy to see you working with Farodhi thank you so much asante sana Wangui Ann na ndumiriri nyingi muno itumitwo guku cia gugwikira hinya Mary Kivu arauga Jehovah we speak healing thank you so much mundu gwitwo Helen Macharia ni aratucokeria ngatho nake na we utatumite na ni hindi woka ikia kanyamu gaku namba kiri weno ino namba haha 0714 17 80 93 0714 17 80 93 Stella Siambuba Muturi twiguko Embu County nikio raigwa maritwo me maritu uguo no ni kuria gwitu ngiraigwa Ngahu Mwaura Kimani Kamau Mary Goge 1000 mudogo wetu Lucy Mwaneki 350 God bless you Lea Wangari 100 God bless you 200 from Areta Wambogo God bless you Beth Ngahu ni atuma Giritha kanwe wagweta Ngahu Beth Ngahu Giritha no na 50 from US God bless you Zipora Mwangi magana 300 ngai akurathime 150 from Pascalina Thuku Asante 500 Miriam Githaiga God bless you Jane Wawero 500 200 from Florence Kiule wow Lucy Mboro 200 God bless you Lea Kongo 300 asante sana murathimo Janet Kagai 1500 thank you Sarah Mwangi 500 asante sana Regina Degi 50 Bob God bless you Joroge Damaris 300 asante murathimo muno wow thank you so much besha citekire guitika ciroka guka na tukuiga murathimo muno twina green ita wanu riu yes turorete ngirigana tutigiaga kumika mwe ithe dia mwira besha icio no ciuke na ihenya na muhoro urore hau nigetha thimu ndikahore ni ndame ndiuma na mwaki muingi gwiciri mwaki niguo thiku ici urarituha muno challenge ria nene tukoretwo na ngano ha mwaki ogoraga betiri tuthiage na tukora ka betiri tugakua oh my god Nicoleta Jeriga kwetu ni Embu lakini MCA governor wanataka kura tu wakishapewa warudigi kutoa shukrani bas tunaona watu wa Embu hapa ni wengi niguo Stella wow thank you so much Evans hey thank you Stella we wa mwanya muno maithori marokinya muthia
Amen. Thank you so much. By the way, atumia nĩ kĩ mũtararia ũhoro wĩgiĩ Stella na ti atumia aingĩ mangĩhota. Stella twagĩrĩirwo na kũmũtuga. Imagine Stella ũyũ mũrona haha. 18 years. Na nĩ njũĩ twarĩkia live stream nĩ mũkũmũhũrĩra mũmũcokerie ngatho. Ona tũmũgũrĩre nguo. Ataroraga nguo. Tondũ nguo icio atarũrĩte ciake mĩaka ĩyo nĩ tũgũcigũra nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkinya mũthia. Nĩ tondũ rĩrĩ Stella nĩ ahũthĩrĩte right pole imene athira mwaki nĩ ciambia gũthira mwaki mwĩroreri ũkamake tũgũthia ũguo ĩna mwaki mwega. Okay. Aya, so thank you so much. Ndĩramenya ona ĩno ĩrĩ tũtiga ũguo nĩ wega tũthiĩ tũ finalize gwĩkwo wĩ haha ikia citiugaga ũhoro ici. We are at 98. Twĩ 98 rĩu tũrorete 200 twatigia 100 na 100 rĩa igĩrĩ tũkinyia 200. Twatigia 102,000 tũkinyie 200. Tũrũgamĩrĩre nginya kũrigitwo. Andũ maroiga nĩ megũtũma gũkũ, andũ maroiga megũtũma mũno makĩria. Alice Dimu, thank you so much. May God touch him there by his hands. Lucy Megwe never gave up. God remember that family. Ndiye kumelilika, thank you. Patrick Mukuria, 10,000. Oh, thank God you. bless you from America. Thank you. No tuthiete wega muno makiria na rimo Sera nĩ ngatha kuna Ngai etũrĩa mũrathimĩte. Thank you so much. Ikwari, she's a virtuous woman. Asante Anastasia Wanjiko. Njokera namba ya thimũ tondũ ndĩrenda twĩke kaũndũ ka naihenya mũno. Thimũ ici citũ itanatuĩra ũhoro. So from there not to update. Nĩ tũcoka tũmũ update. Ambulance yagĩrwo. Nĩgetha atwarwo thibitarĩ. Tondũ rĩngĩ ambulance yahota kwaga gũtũkorerera twĩ live, no nĩyo yagĩrwo nĩgetha immediately gĩkĩ waruta kĩambe kĩrũgamĩrĩre ambulance na athiĩ arigitagwo. Na nĩ njũĩ we ũgũkora video ĩno na twehera live nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũma tondũ ũrigiti ũyũ nĩ ũgũbatarania ka duration we kaigana ona na koguo nĩ tũbataire mbeca. So hata unamwina alituma asubuhi. Alice Njoroge nilitumia bibi yake 1k in the morning. Wow, thank you so much. Nikuga makoretwo magituma na matigutiga. Elizabeth Wanjiro nimetuma confirm. Asante sana Elizabeth Wanjiro. God bless you. Gathimu karia tũrahũthĩra rĩ kadimonie. Tũrahũthĩra kamurika mwizi. Cia ihũra rĩ no kũmenuka harĩ igũrũ. Tutira orata gũkona ni boro. Cameraman witũ rĩ tũragĩire cameraman haha. Twepera ithuĩ. Nĩ atwende nginya guoya bado. Ate inaitwa rununu ya vifunga. So thank you so much. Make sure anawaikia kanyamũ tutanoima live tũrorete kuma live. Na ndĩrona Obama haha. Obama akĩrĩ thĩinĩ wa protocol ya kwaria. So no tũrenda gũkĩhĩkanga nĩgetha oneka mweke. Obama nĩ grandson ya mũthuri ũyũ. Kũrenda marori atĩa kũrathiĩ? Ũkamamũrĩkĩra. Mũndũ ũrĩa nĩ atĩa kũrathiĩ akonio. Kĩrĩa gũteithia Mr. Muturi. Yes. Mr. Muturi agũrĩirwo nĩ mũtĩ 18 years ago. Agĩthũka spine, agĩtuĩka paralyzed na ũguo ramuona akoretwo bedridden for 18 years. Agĩte mbeca cia gũthondekwo matarĩ na mwĩhoko, no tondũ wĩ hau tuoka nĩgetha tũmahe mwĩhoko ithuothe na tuge atĩ nĩ egũthondekwo tondũ Ngai ena hinya. Wow. So nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũkire mũthenya ũmwe tũtigũtiga mũthuri ũyũ mũciĩ kũrara thibitarĩ na nĩ ambulance yagĩrwo kũrĩ we woka thaa ici na ndũkũiguĩte hau. Nĩ ambulance yagĩrwo nĩgetha ahote gũkorwo agĩthiĩ kũrigitwo na ndagĩtarĩ akiuma haha na agĩtarĩria. Nĩ twarĩkia video ĩno nĩ ũkũmĩthiĩ through na nĩ ũkuona ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria na Edith Waweru atũmire Sunday. Wow, God bless. Thank you so much. Na ndũgĩ mũno nĩ maratũma haha nĩ maroiga Alice Edition nĩ atũma he mũndũ ũngĩ nake ũroiga nĩ atũma Lucy Mbũgua nĩ atũma. Thank you. Yes. So ndokere namba ya thimũ nĩ 0714 17 80 93 0714 17 80 93 ĩkũruta Stella Ciambuba Muturi kana Stella Muturi na koguo we ũratũma at least nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona rĩtwa rĩu na Ngai mwene gũkũrathima wona warĩkia gũtũtũmĩra. Wambui no ũrahura message? Wagetha ngiri ithatũ Ngai akũrathi tirathira. Mũrathimwo mũno. You're blessed. No matter you encourage mũno. Naguo.
God bless you. So na tuthiete wega indo no iratumwo haria gathimo kare riu ni hindi karahurwo message turoreka ni tukinyite 200,000. So ndirihoka no uratuma. So thie na mbere na gutuma view 0714 178093 0714 178093. Tuthiete wega view muno makiria na ndirehoka ati ima gwenda atiriri kende citha delete all aria itegũthoma tu mandekerei nigetha cingĩre ingĩ at your own risk. Oi madani tondu riri ndiramenya riu nginya haria nyanjirie cindariti tu oi mundekere aiko Ngai niona we utumite Ngai niona we uratuma. God bless you nigetha tuhote guthie tuki-update tumenya kuria tukinyite. Amen. Taria kirathimo. Ngai ni amurathime na ciongereke mifuko-ri yenyu. Alright, ni Ngai amurathime inyuothe. We uratumwo kagwetwo kana we utaragwetwo ndukae kumaka. Bata ni ati Ngai niona. Baki turutaga nigetha Ngai one ti mundu one. Na Ngai ona ari githe tu gutituka ni kuri record kuria matu-ini. So thank you so much. Jokera namba ya thimu fresh ya Kenya Njui thengio ni cia tukinyira. Asante. Thank you so much. Andu ingi ni matumite Miri Kamora ni atuma thengio. Watuma ukanjira haha turingi no turemwo ni kugweta message yaku ukanjiriro ha live stream ini ni ndu agathimo karia turahuthira. Beth Mwangi 500. We are at 104. All right, we girigana reinya ciambia kuingira na no tuthiete wega message ni ciambia kuingira. Tumai, it is vacant now. Tumai pio riu tumai gutuma too many. David Boyle 1000. David Boyle thengio muno makiria. Na zingojea riu ndithoma ingira ngathoma Mary Kariuki 100 Ngai akurathime. Mary Kariuki 100 thengio. Hana Boguo nake netuma ngiri thengio. Asante sana. Muthuri tutiramutiga muci aiko wi hau na ni uraiga tutikamutige muci ikia kanyamu aiko wi hau biu na wona kegireko kiria mutumia uyu agereire miaka 18 tondu muthuri uyu koretwo guku miaka 18 ta imagine miaka 18 thutha wa riha tari ni miaka 18 thutha ri we cita unaona no njuge haria ndari nie njuge haria ndari miaka 18 neto efaro thumere 18 dije gweta ale sukuru riu ke imagine miaka 18 haria ndari na niguo aiguire mwiri uru miaka 18 back 18 years back. So o imagine mamutumia uyu ona ni mukiririria wambuire ke ngwire kauti kaundu kahuthu 18 no meri gutikwegarura kana atia ugoru na ukirenge ni agokaga kugarura agucenjia diaper maundu mo diaper ni nguo ciake agataruranga agakuoha na ndari akua ngoro na ndari anoga aca hii ni umwira ni umwendete muno makiria. Very good ni hau muno areta wa Stella atacokera ritwa riaku ndakwa Samuel Muturi Jage wa Samuel Muturi Stella Samuel Muturi Stella ginya make ni marariganira mothe kagweta Stella. Thank you muno babuita na gira Stella ndaike mo microphone Stella tatwire atiriri niki gikuhete hinya gukorwo gikara na muthuri uyu ahana uguo miaka 18 ni Ngai tu gwitigira Ngai tu nundu ukaigua nenie nagira thina ndangiandiganirie ati ona korona we wagire thina ndangiagutiganirie so kuri atumia maonaga kaundu ta kau akoimagara ukomera atia komera meumiririe tu nundu wa Ngai mundu akevoka Ngai guti undu ngimurema mundu angihoka Ngai gutiri undu ngimurema na ni kuga ni wendete muthuri wa ikondu wa thimia 18 mwendete tu wow thank you so much na tikuga ati ni ungiagirio ungi tiguo no Ngai akiona wikare ona uyu hana utiguo riu ukiri mundu wa bata muno we we mundu wa bata na nikio twakiuma kuu guothe so Ngai wa moya kurathime muno na ndukana noge ndukanakuwe ngoro ni njui wanaririo maundu maingi ni andu menge muno na ngeragwa ni mutiganie ndikaritie ndui gore atumia mana njaria muno nyita microphone wega ni mutiganie nyita microphone wega mikuhiririe kanu gore atumia mana geria muno kumbira ni mutiganie no ngera mundu tiganthie ndicirie ndakinya banga uria Ngai ukegwa nenie nekarire oguo
nenge tiganua koguo ngaimba vinya ndute wira wakwa ndio gukiigua tondu riri korwo niwe wahanire uguo ri ni ungiendire agutige uguo mundu ekaga uria angienda gwikirwo na koguo we uratwirorera mundu ekaga uria angienda gwikirwo so thank you muno nije muhoro hau ni ndirame twi hakuhi guthie kiria Batarirwo twike uguo nije uria indigaga ona itakinyete 0 so ndio kama kuyaria aya so njirigere kuma kuri ani Njeri shiringi 500 kuma kuri Abishagi Kairo shiringi 200 kuma kuri Christine Ngirote aya no tuthiete wega Tabitha Mungai shiringi 3,000 na Sendwave thank you no turathie wega pio mundu gwitwo we ici irarugaruga kurugaruga haya 1,000 kuma kuri Monica kuri US Charity Ngari na Sendwave 3,000 shiringi 6,000 kuma kuri Eunice Githire 1,500 kuma kuri Florence Wanjiko no tuthiete wega shiringi 100 kuma kuri Veronica Karoiro ni ongerera aya ngwiciria irio haha kecioka ani wa Ngari 1,000 ni ciatukinyira 5,000 kuma kuri Beth haya Michael Waweru 500 ma 30 haya no tuthiete wega 5 kuma kuri Jennifer Kamau mere kuma kuri Grace Kimani 1,000 kuma kuri Mary Njeri 2,000 kuma kuri Alice Dimo 100 kuma rio kana Equity Bank ni tukura no watuma waja thank you neighbor waja tuma twi haha waja neighbor 1,000 kuma kuri Lilian Kamau US 500 kuma kuri Grace Mbutura 3 kuma kuri Beatrice na no tuthiete wega no iroka 5 kuma kuri Esther Wairate Mase kahia 3,000 3,000 kuma kuri Mase alright no cio Mase kahia yes no tuthiete wega pio 1,000 kuma kuri Beatrice abunya mucine ta irecokera kumwe mucine cia ihurari ni iratuika confused tarasi kinyita ki for now na tuthiete wega mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV thank you so much ni undu wa kwirutira kunene tondu korwo tugubataraga ngiri icio 100 ria 4 tungiriru guthie na tungiri gukorwo tukirikia horo uyu na nikio twenda thie na mbere na gutuma tutio thibitari tugutio mbia cigana uguo ni wega tukorwo twina kanyamu kegega nigetha at least tugithie muthuri uyu ndakae kure gukuyo thibitari kana thibitari cia Kenya ni gucenjetie thiku cikinya ni urathii ukamba gwitio deposit so no wega tukorwo na kanyamu tukimutwara kuo twina 137 ndi murie tugukinya meri riu ri tutigekinyia 200 na ihenya thimu itanahora no ucio wina 30 no ucio wina 20 no ucio wina 10 Joyce Githaiga 10,000 Kenyan shillings God bless you Esther Jogona ngiri thengio so na tuthiete wega 0714 17 80 93 twenda kuma uko na 200 0714 17 80 93 0714 17 80 93 0714 17 80 93 na njoe ne gitio kinene muno makiria ni mwe haria twariyo na mukiruta mbeca nyingi muno makiria ma 250 na ati umuthi no ndoka kuri inyue na ndikonoga guka kuri inyue tondu ni ndiga ndamwira atiriri aikono ni weka giko giki giathari kiria gikwaga ukwaga promotion niki ukwaga matenda niki biashara ikwaga kwagira niki nigetha hotage kuheana nyingi kene kirathimo kia Ngai ni thank you so much Nicoleta Njeri thengio arauga pia wewe karibu Embu watu wa Embu tunataka kabila zote thank you so much asante sana asante nyangi muno ruce nyaga imari to maguko ni nyaga Njeru Munene Mbogo Ngari wote wow thank you so much na no twende macambiki ma guku mwena wa Embu ri mutitwete haha Embu town twarikia
ni niki kai gutari macambiki guku ni atia we gako mwe haha tu mutituite hau Embu town tukiumira uguo na no tukiria by the way ni turiaga nyama tutiria rangi ndiki murake itho uguo tume Nairobi tuthi uguo. So thank you. Thank you. Violet Rogendo 100. Thank you. No tuthiite wega muno makiria. Asante. Emily Njero. Thank you. Emily Njero. Elizabeth Kabuga 200. 300 from Margaret Wangara. And Murio Kimagana Mary. Thank you sana. Daina Kimani 500. Virginia Mongai 500. Salome Nyaga 200. Oseno wago. Salome Nyaga wago. Gare oseno wago Kimagana Mary. Thank you. Yes. Percy Nimo from Wild Remit 2000. Hey. 3,000 from Tabitha Mongai. 2,000 from Anne Jerry Karaoke Sedwave. Margaret Moirore 100. Naomi Muthoni 1,000. No marato makedore. Good. Moro. Tui percentage igana te hau nigetha tuikare twihugite. 4%. Thank you. I hope it's an Faino tumenya tuona ki abui no menya ndwina microphone uguo ndirakuigua ciokire guka na twina thimu itu 4% uguo turathie ngai uteithie tumenya tutiga twina 137 141 twi 141 uguo no tugithiete wega 141 340 icio ingi ni mugutigwo mukihuragia to ni njui aria mekwirora video ni meguthie na mbere na gutumana no ciraingira ni wigua no ciraingira so turekire tuge atiriri ngai wa muoyo murathima muno makiria mungikamubatara mwiki undu-ini ngai akamuririkana na agatuma andu makuithio murigo otoguo andu makuithio murigo wa mundu gwitwo muturi na ngai amuteithie muno makiria na kuhature we hari uhatite ngai akurathima muno tukurikiria hau namba ya thimu ni 0714 17 80 93 thie na mbere na gutuma muthuri uyu twagira ambulance nigetha ahote gutwarwo thibitari na nigetha ashughulikirwo na ihenya uria kwahoteka. Thank you so much. God bless you. Thank you Farothi. All right. Twaweke maundu mega ni kuingirira wira uyu. Thank you so much. Thank you so God much. bless you. Thank you ni undu wa guka na gutunyitirira uguo mutunyitirite ngai wana amwe amurathime maundu rimenyu monthe. Amen. Asante kwa Mungu. Amen.